cenjeria nä inyuä må gwä ka atä nyonete andå aingä by the way matindaga atä no nginya mamena na hanini gä kombe gä kä nä mweheririe ita å rä a ita best couple ita akagä rwo thingo ciothe no hey Nadia uka eheririe gä kombe gä kä hata niä itauma na hakiri gå kä iga hau å karigwo atä rä rä yani o kaå ndå kanini no borithi tondå marriage no nginya tå ikare tå kä gimaraga rä å kagimara rä atä gå korwo atä rä rä to nginya mwä te andå mamå teithå maramå teithå rä gä kombe tage imagine rä u angä korwo mbara ya biå nä hoka na tå tirauga ya mwä rä ya biå ya yå ndå maå ndå marikä ru maå ndå maritå å kå mä hota atä a angä korwo gä kombe nä waremwo rä å kå hota atä a ä rä a ndikä ru tondå ke ngwä re o å rä a å rakå ra ä to må ndå o må ndå na må ndå rä mwana waku kä rä arwaga nakä kindergarten rä tikä akorwo nakä standard 7 na 6 na kä tikä akorwo nakä university koguo marriage rä no nginya umenye kä maundu mau mathä no mariukaga no muka deal na mutandå agima no wanyita na gutirä kindu kiega ta inyue muri inyue rĩ kuiguana gukorwo na orata na niho ndienda tuthie no reke tunyambe njuge atiriri kindu kiria kinyitanithagia marriage uguo wega rĩ indo icio ithatu arafu mukorwo na commitment gutire hindi marriage ingirugama mutari committed ikumenya atiriri ndiaingirire haha nyume titirayendera ndaingirire haha tuthondeke so niki giko need kuhanika niguo tuthondeke mugathondeka commitment ni kindu kinene muno ni wanyita commitment ni kuga atiriri haha niho na nie ndi committed tamaka Jesu korwo ndari committed na ithui auge aya ndige kwira aya aya ndige geria aya forget these people ni oru muno mekaga tondu twehagia maingi no Jesu ri ni committed kuri ithui atwendete na ni committed kuri ithui niguo na nikio athire all the way marriage ri Ngai arenda ihanane nake ati mundu akuona ri arona Ngai ati muono hamwe na muthuru waku na ciana ri mundu arona Ngai Father, Son and Holy Spirit arona yani kiundu githaka kiundu kiria kiendekana kiundu kiega so bato icio cia theini ri ciagirwo ni kumukuria ti kumugithukania ciagirwo ni kumukuria no wanyita so kindu kimwe ndenda kumwira ri andu a maratwirorera ri ni ati mukorwo na patience mundu uyu ri uririkane atiriri mwahikanirie reke tuge ena miaka 30 we ukihikania we na miaka 25 iyo ni miaka 55 ya history o mundu na yake iyo ni miaka 55 ya history unjiri atiriri ungimemenya atia na thiko igiri gutire history iyo ungimemenya atia na thiko igiri riu andu marenda atiriri umenye mundu akiingira ogwo nyumba nawe ukiingira ogwo mumenyane na mutwarane mungika atia mungihota atia mungihota atia no nginya day by day ukamenya haya ugataukwo ka undu kona akoragwo hana uguo yumi arakaraga haya yumi ekaga haya yumi no anyita no nginya mugaikara mukimenyanaga patience ni njega muno in the marriage so mwe thiini wa nyumba ri indo icio cikuingira thiini ri korwo ina patience ya kumenyana na ndirakwira mundu ucio kiria wendaga thiini wake ri no ugakiona kindu kiega nice iho ari ritekaga time gukura na ria kura rikoma riri thaka muno so tigai kwaga patience in marriage kiraniriai my friend nie njugaga terere my husband ni mundu introverted nie de extroverted tungia nie njaragia nginya ndikoma when the life of the party diga kwaria ndakoma what na riu ri na muthuri wakwa ri ni understandire muthuri wakwa kire by the way gucera gwitu mukianjia kudate tondu ithuĩ twĩ loud family ithuĩ tũngĩcemania ithuothe twaragia hamwe ũyũ akario na no tũraiguana mũthuri akwa akarigwo atĩrĩrĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ mũiguanaga atĩa rĩu thikũ ici aenjoyaga gũkorwo hamwe na ithuĩ erorere sarakasi tondũ ũyũ arario ũyũ akario na mũiguana kũiguana kana gũtheka tũgwakuruma tugagaragara ni gutheka ni gukena patience tiga kuona atiriri ati mundu ahana ona ni ndakimakaga ni uri emukiri
Ni ukirire muno. Hingo ciothe ndamuragia niki. Uko sawa? Uko sawa. Niki. Akanjira mande sawa biu. Karigwa terere. Ungigikorwo sawa ati ukirite uguo. No ni ndamumenyi, mumenyire. He tuikai patient, mumenyane. Tigai gukorwo judge, mukijajana. You know, korwo patience. Niguo, korwo patient. Na ni mukumenyana. Tucoke tuthire ya gata. Itanathia gatatu ya kurikia ri. Ya kurikia please kuria iwendo, kuria iwendo, kuria iwendo, kuria iwendo, kuria iwendo. Wendo ni ati utangihe mundu time mutingiendana. He mundu time kuria iwendo kinya mwendane niguo. Tucoke ru tuthie hau ya muico ri. Turore riri winds. Ngai Biblia itwirire atia? Niguo gukorwo na ki ruhuho. Winds. No anyita. Winds re ciraria uhoro wa external challenges. Riu ni twarora cia thiini, riu ni cia nanja ni tuthi nja. Njari inro ni mokire we agane turi ya na ri wow we eno ni aho eno ni Simon unatie mwe ni ibiti nyingi. Inro ni mokire. Inlo matirarora mutumia uyu tari wao. Ni mararora ta riu no okire guku riu nikiona imetagwa atia ni andu ni mundu wa nanja ni mundu wa nanja riu nikiayirire guku gwitu no anyita koguo gutire na acceptance ni uthire ni uregirwo ona wiki atia ona ugureki ona wiyendikithiririe atia ona witindikithiririe ona mahe matirakwenda na makurega ni makurega ugakorwo kwina ri kwina mucukasuka ucio na makwenda ni hanini ningi magakomena oguo riu igatuika you know in out haya ni uikeirio ciugo ni andu muthuri wa kuririrwo ndu uhana kana nduhana we ni wirirwo muthuri ni aronekire na ni ukinyeirio by the way ni njenda kwira atumia tigai gukorwo andu aguthiaga mugithikagiriria ni murerirwo tondu by the way maundu mau ma external nimo mokaga riu makaingira kengwire meri ri iria-ini ri ona kungihana atia na kuunjari as long as mai mau matiraingira meri-ini ri meri yo ndingithie thi no maundu mau manja mangiuka maingire meri no nginya thie thi kihiko giaku ri tiga gwitikira mawind mau maroka moke kuma na nja kana maroka na in-laws kana ni parents in-laws kana brothers in-law kana ki extended family ni mokire na maundu na mayundu tiga kureka storm ingire thiini tondu yaingira thiini ni mukuhovokana na ni mugwika ate ni mukureka marriage yanyu ithire fiu na iremwo ni kurugama ni wanyita nikio Ngai aratura build on the firm foundation tiga gwitikira winds cioke cimurutanie haya criticism tari ureke ngorie tari ithuĩ twĩ public figures we hey o criticize agwo kinya riu ngukwaria njuge kuma rucini nginya hwaini o criticize roke na niwe wikirite kiria wikirite gitire mwiri-ini wa mundu ke mwiri-ini waku no ni ugu criticizewo kana ni kuhana kana ni kwaria kana ni gwika riu take imagine criticism yo ni mwamirehe ki nyumba-ini yanyu ikurugama atia no nginya external challenges model nacio inywe enyewe mumenye ni iriku cia kurikanio nacio tondu he maundu mamwe ma kuignore no anyita atengania ni augire ndauge akiri na kanua ndauge ndarie atiriri atenganua ngania ni augire atiriri akuga acoke utuko cio ni agukoma reke auge na mundu ri ndungimurugamia kuma kuga mundu enda kuga undu neku ena wiyathi ucio riu ihiko nyingi irathukio ni undu andu ni maugire externally tondu andu ni mekire ni maugire ugetikira maundu ma ruhuo wa nanja kuingira thiini igatwara boti yaku thi ikamisinki view riu inywe mwikuria thi no kurwa murarwa na andu acio by the way ona matiraririkana maugire aya mathire meherire no na ria ngomekaga ngoma onaga mundu angihuthira agakuhuthira kutiga wakia mwaki we wakia mwaki ri akehera inywe mugatigwo mukiruga
mugatigwo mukiheana mwaki ucio mukeruga naguo mukahia mugeka mauvituko mukarwa na nĩ eherire nĩ athire rĩu inyuĩrĩ ta married couple no nginya mũrore muone rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrarũĩrĩra nĩkĩ gĩkĩ no ũyũ twĩtĩkĩririe aingĩre gũkũ gwitũ akorwo nĩwe koigi nĩkĩ kĩratũma ati maundu maria maraugwo makorwo me manene do you know he andu marerwo maundu ukerwo mutumia waku ni arekire ni aronekire ni arekire ugoka mucii ukamwira upaki guo thaici uthie na mutumia ucio na ndoe ni ate urauga niki urauga riu ni maheni yani mangoma shaitani ingereire tondu njugite uguo maita maingi ati shaitani gutiri kindu amenete ta marriage na ni undu wa kindu kimwe marriage ituri yonanagia Ngai na Ngai niendete marriage nikio the oldest institution tondu Ngai ni amiendete ngoma amithuire kumithura ni undu waria Ngai amiendete riu gutiri hindi atakarwa nayo riu koguo ri ahuthagira andu no anyita ahuthagira andu magoka kuma na nja makaingeria winds icio kuma na nja riu inywe mwetikira mumenye ni inywe irimu Ngai etwirire atia Bible ithe nduthomirwo auga kirimo gikaga atia gikaga muthanga iguru karuhuo kanini gokaga geka atia gakenyenya nyumba ikagwa so kihiko kianyu ri ni mwako twaugire atirire last time riria ndari guku na mwirorere by the way uhoro cio wi YouTube nima niguo twaugire atiriri ati foundation ri muthingi ri ni very important ikoro very solid na ikoro in the Lord tondu yo niwe kunyitirira ki maundu mangi mothe niwe kunyitirira riu koguo ri muririkane ati mwaga kumenya ati ni building muraka ni gwaka muraka mumenye niki gitumaga building ikarugama irugamagio niki kuiguana kuu ma patience mau igakorwo riri ati we ndura tindikiriria mundu waku na njoka muonia ni useless but uramuonia we wafata ni wafata na ni umwendete you're my king you're my king you're my hero I got you yeah uramuonia guo waga kuonia mundu uguo ri tondu wonia mundu ni useless una gutiri handu okagira ri mundu ucio ndukanyita kiria akoragwo ena kio thiini wake no wamuonia ni wavatari ugutura uriaga indo njega wadirikania ciugo cia na ni ahurukirie tagwo atia Miles Monroe kiria misusaga ni gura kiuraga what you misuse you lose ona mundu ucio mwenake uko lose by the way reke ngwire ni kio ndirakwira ngenaga njukite ta guku tukarie maundu ma marriage to ni njue he mundu teithikaga tari he mwana ki urahurire thimu aranjira ati riu nie ngwika atia na mutumia wakwa ni arorire ndiramuria arorire niki aranjira okay ni ndetukanitie ngake you know na ni atindaga akimwira ndutige riu riria mutumia wake athiete ri niguo uyu araigwa useless tondu airetu acio othe gutiri kinya arenda kuona uguo na maitho gutiri mundu ungimuhota nowe riu nona riu arauga ni eka pastor ori ogwika mutumia wakwa acoke ori ogwika please eka we ni wao gatiri ni we ogwika maitho brother ni brother gwika ati ni ndo ndimwaririe ta kanjura no kanjura ni inywe mukwiva muikare thi marriage ndithondekagwo ni andu anja ni inywe na kengwire una mwathie kwaririo ni andu muririkane andu acio tio maramwakira kihiko ni inywe ni de counselor de psychologist no anyita ndenda gukwira atiriri ithwe no tugu cancel tukwire ika no uthie na mbere no ndagika ya muico ri ndiroka gwaku we ni we guthi gwaku niwe kuohera mutumia waku niwe ukumwenda niwe ukuhuthira ugi niwe ukuhuthira knowledge niwe ukuhuthira understanding waga maundu mau gutire counseling igaguteithia niguo koguo gutura urihaga counselor no ndaraguteithia tondu at the end of the day no ginya ni kwanza reke wira ingikuhe riu ngwire ni tuthi tweke niguo uke nduri ureka undu no mwe reke tiga ku waste time tiga gukengi agoke homework ire ya mbere ndakwirire
gutire kindu wekire ona kimwe ona gutire kindu wa observe ona kimwe riu woka ningi hangi hena thina ungi ke ngwire mathina maguthi na mbere kurikira tondu kindu ra deal namo na werwo ni counselor ri gutire undu ureka urathi na mbere oria utoire ni undu mo very interesting tondu kaingi ni twiraga mundu haria rona ta haria mukinyite kana mathenya manyure matariere no muonire counselor ugo ni gwitira mwinde kana mundu uhigirire he kihiko no uri urauga neti ona muthieko no nyu muricoka muheagwo manyu ndagika mwisho mukuhe munyitithanie kihiko kia na riri na manyu iyo ndikoragwo ya riri ya kwirana we ni urarikana uria wirirwo aca ikoragwo ya riri na kwanja reverendie we kwanja arafu riri he andu batwathia gwe counselor kugucukana riu urenda riri kuga ni uyu reke ngwire kihiko no nginya wirore uone atiriri nie ta wa ngui wa Kiuna ri ndiki gitumite nginye haha ndi nie jangeire atia nie jangeire atia tondu andu aingi marenda ku blame no menya blaming ni wekoragwo the easiest ni huthu muno ni huthu kuga ni uyu riu mukehera oro cio kariganira to ni uyu niguo no we urariganirwo atiriri uraruta mundu kanyamu kanini ritho wewe na kiruko mugogo wena ruko runene ritho uraruta mundu kau kanini tondu thia ukiugaga ni muthuri uyu kana muthuri akaugaga ni mutumia uyu no mwagiro ni mundu erore wone atiriri weri tondu ni turaugire ni mwaka uri uraka atia niki urahuthira gwaka we na riri ni wakiriire thiini wa iguru wa ihiga tondu ihiga ni Jesu ihiga the rock is Jesus Christ na madira akwira kihiko gitari thiini wa Jesu ona tindai mukirugaruga ona tindai mugithiururuka gitikurugama kiendagwo kirugame thiini wa Jesu no ngiona kihiko kiega kirugamite thiini wa Jesu gitari thiini wa Jesu ri ni andu kumaniria tukugareke turere ciana reke no matire no rata kinya yani matiowaine atole me ko tu like housemate mautu kana ta cia muzufari me housemate no kindu kiria nonsense ri sorry ni gotina ndona ndenda kuga kaundu ri kindu kiria gitumaga marriage igathakara ri ni gukoro ati mwena wendo wa kumana na Kristo yani wendo ucio ni wa thiini ati wendete muthuri waku na wendo wa biu nake akwendete kia biu ti gwitua ndakwendete tondu we mweru kana we muiru kana we na figa ndakwendete tondu kana ni urugaga kana ndurugaga akwendete ta mundu na akwendete biu kindu kiu gigutuma kwanza mutumia angiendu mahethiri ona no athina maguru kuma haha nginya Timbuktu athia uguo na maguru agikoinaga kiugaga na magutire mundu ta Kiuna ni undu nwanyita tondu ki ni aramenya ni umwendete mutumia ni amenyaga riria muthuri amwendete kuma thiini na ni amenyaga riria tu ino ri ni bandia ni gwitua ni ponoko oyo wendo ni ponoko kana no gukuhumbira maitho no ena vituko iria reka so ni wega muno andu make thiini wa Jesu ihiga na nikio hau uthomire ha mbere ri niguo hatwirire mundu mugi akaga on the rock iyo ni Jesus ndirako kwira atiriri onareke storm ciuke reke mbura yure mbura ekura igutura imurathimaga oria ramuinua mugaka nyumba nene mugathama mukagura kina mukagura shamba haha mugeka oria muratherema oria kuraura noguo murendana noguo murakoro closer niguo gutiri kindu kiramutigithukania haya mwacoka mwakite on the rock ri flood cioka ri yani intano ni urona he mundu ni acenjetie muno onawe ni urona he onawe ni ucenjetie muriu ni tutwarane tuthie hamwe tu oguo hana brother tuthie tumaniririe rugendo ona rero na mugathekanirira na ngani uracenjia muno atiriri ndugu atiriri ndugu tukiaria ma ucenjia ugu au ni hacenjia you know but mukweka atia mukomandiriria storm ciauma njari
tondu reke ngwire icio cia nja igũithagia mĩciĩ no mũngĩkorwo mũrĩ na ũrata to ona werwo atia ona nĩ gũtheka ũgũtheka inaguo nĩ he mũndũ wanjĩirie atĩrĩrĩ rĩu ũyũ mũhotanaga atĩa mana nĩguo akoragwo e mũkiri ndĩmwĩraga reke ngwĩre ũcio nĩwe wakwa na ona ndingĩendarie reke thiĩ na mbere na gũkira ndingĩendarie reke niĩ njaragia for him and for me koguo rĩ twĩ sawa nĩ ndahetwo ciugo nyingĩ twĩ sawa rĩu tanjĩra korwo nĩ waugire atĩrĩrĩ na niĩ ndĩrona e mũkiri mũno mwaria reke ngwĩre rĩu nĩ wetĩkĩra rĩu external ĩingĩre thĩinĩ mũkwambia we kwanza ũkoragwo ũkirĩte mũno you know mũkambia rĩu kũrũa maũndũ mũtangĩka atĩa mũtangĩteithia matarĩ bata tondũ wa external so nĩ very important nĩ wanyita nĩguo maũndũ mau nĩ wanyita ngwenda tũhinge mathaitũ nĩ mathiĩte mũno nĩguo ndĩrona Daughters of Zion nĩ arĩ Daughters of Zion nĩ Saturday no na reke ngwĩre tũraria ũhoro wa rĩrĩ atumia kũ make history na mandĩra kwĩra inyuothe kũrĩa mũrĩ na nonsense ndĩrenda gũkuona ũgoka thaa 8 good girl Christina agakũira Daughters of Zion tũrambire thaa 8 2 p.m. at JCC Parklands na tureta atumia othe inyuothe kũrĩa mũrĩ ũkai tondũ tũrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ atĩ mũtumia arahũthĩrwo nĩ Ngai kũ make history na make history rĩ bũrũri ũcenjagia biũ warora mũndũ ta Deborah rĩ acenjirie bũrũri for 40 years ate cigana 40 ona ndũkinyĩtie hau mĩaka 4 decades gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩtiga rest na raha nĩ ũndũ wa mũtumia ekũrũgama nĩguo niĩ ona ndĩrakena atĩ kwĩna atumia aingĩ mũno mahetwo itĩ gũkũ nĩguo nĩguo tatiga nĩ ũkuona nĩguo gũtherema hena season gĩa atumia tondũ nonire nginya kũrĩa Shark Tank kũrĩa tũrarepresentirwo wega nĩ kairĩtu kaya gĩthii mĩri waku hena kĩũndũ nice rĩu Saturday no mũke Daughters of Zion ĩgakorwo from 2 p.m. at JCC Parklands make sure mwĩ hau arafu rĩrĩ Sunday, of course, twina our church service. Na twina prayer meetings even now. We are praying. We are praying for the nation. Turahoera, you know, ado. Turahoera kanitha and all that. So every evening, turakorana prayers even now at JCC in the evenings. Arafu kuma 5 p.m. to 7. Arafu reu Saturday, of course, Daughters. Na Sunday tuha K24 live. So kwa nyumuno K24 live every Sunday from 9 a.m. Nĩtũmwendete Ngai anyitĩrĩre ihiko icio cianyu na mũrũgame na mũmenye atĩ Ngai hamwe na inyuĩ mũtingĩgwa nĩguo tũhingĩre na mahoya Our Father and our God tuoka mbere yaku Ngai nĩtwaria maũndũ maingĩ kĩhiko Ngai twakũhoya atĩrĩrĩ mĩciĩ ĩno twakĩre Ngai reke tũtige gwaka na ũgĩ witũ reke tũtige gwaka na kũmenya gwitũ reke twake na ũgĩ waku Ngai tuhe ũgĩ waku umanaga na kũrĩwe nĩguo mĩciĩ ĩrũgame Ngai na nĩguo tũkũgocithie na nĩguo tũthiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa kĩhiko nĩguo tũkũrie ciana ikwendete ciana ikũĩ na nĩguo kinya ihiko ciao ikaruta wĩra Ngai nĩtũĩ atĩ wĩ wa kwĩhokwo na nĩtũkwĩhokete na nĩtũkwendete in Jesus name. Amen. Amen and amen. Thank you mũno makĩria. Ona ndio ndũguongerera. Ona nĩ ndakena. Ũrathimwo. No tinde wega. Nĩguo. Mwĩroreri wa Kameme TV tweko tukinyitania na Reverend Kathy Kiuna twakĩrĩkia twanyita ndeto wega ndio ndũnguga no akĩigua njigua nĩ kĩrĩma tũgwa kiuga mwathani akĩrathime ihiko citũ na harĩa thĩinĩ wa M-Pesa tũgĩthia na mbere gũkũnengeria ciringi 300 tondũ gũtirĩ na mweke wa mũndũ tarĩ na mweke wa kwĩhotanĩra 5703131 account name kiugo nĩ Jaza na ciringi nĩ 300 iria ngũkorwo ngĩkũnengereria no gũkorwo gwĩkĩra ciringi ciaku 99 5703131 account name kiugo nĩ Jaza no gĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩ ngakorwo ngĩkũnengeria ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani 570